Nĩ matigari ma ng'ombe ithatũ iria ciiyirwo thukuru-inĩ wa Shereta ũrĩa ũrĩ mwena wa Mũhotetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro, kũrĩa ng'ombe icio ingĩ igĩrĩ ciĩtharirwo nacio irĩ muoyo nĩ aici arĩa mahithũkĩire thukuru ũcio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ gĩko gĩkĩrĩte kĩeha ngoro cia arũgamĩrĩri a thukuru ũcio hamwe na aciari amu iria rĩa ng'ombe icio nĩrĩo marehokete. Thukuru ĩna ng'ombe ithano, harĩ igĩrĩ irakamagwo, na harĩ mori ĩrarĩ na ihu, na hararĩ na tũcaũ tũngĩ twĩrĩ. Koguo ng'ombe icio nĩ tuonire from the scene, tuona harĩa ng'ombe icio cia gũkamwo ithĩnjĩirwo hamwe na mori ĩyo. No tũcaũ twĩrĩ tũtinonekete na tũtiramenyeka kũrĩa tũngĩkorwo kana nĩ gũkua marakuire, tũtirĩ tũraiguĩka tũrĩ handũ tũrĩ. Gũtũrĩte gũkirĩte, gũkũ gũtirugagwo njohi, gũkũ andũ merutagĩra mawĩra mao, no ũndũ ũyũ ũngĩtuĩka atĩ mũndũ ng'ombe ciake irĩgĩragwo kiugũ igathĩnjwo na igathiĩ rĩ, na korwo nĩ hĩndĩ ithiaga na magũrũ, nĩ tũngĩrauga harĩ hihi andũ maratwara hakuhĩ, ici ithiĩte kũraihu, na ng'ombe cia iria ti kawaida ya gũkũ, itikoragwo ĩ kawaida ya kũiywo gũkũ. Maugĩte nĩ morĩtwo nĩ ciringi 500,000 kũrĩa matarĩirie ũritũ ũrĩa ũrorete kũmagũmĩra. Tondũ ng'ombe icio cierĩ ngwĩciria nĩ igũkinyia kuma 300,000 ma mbeca, na ĩyo mori nayo nĩ ĩgũkinyia 100,000, tũcaũ tũu natuo tũngĩ estimate koguo in total cigũka half a million. I would call upon the community, andũ a community mamenye ĩno nĩ signal mabataire gũtuĩka vigilant na indo ciao tondũ nĩ ũndũ wa kũma wa kũmaremeza ki economy yao. Nĩ twaritũhĩrwo mũno ta cukuru tondũ ng'ombe ici iria rĩao rĩra source of income na it was also source of our food, our feeding program. Rĩu nĩ tũkuona nĩ twa lose economically na no nginya twendelee na kũbidi cukuru, koguo nĩ kũrabatarania tũcarie ũndũ ũngĩ wa kũbidi cukuru, tumeremezwa kabisa. Atongoria mwena ũyũ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere itũra rĩrĩ kũgũmĩrwo nĩ ndeto ĩno, amu kũrĩ na mĩciĩ ĩngĩ ĩtatũ ĩrĩga kũiywo kũrĩa marenda ũteithio kuma kũrĩ maabitha a ũtuĩria. Gũkũ tikuo kwa mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ within the span of one month nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ ta macio. Handũ hetagwo Masu nĩ herĩga gũthĩnjwo ng'ombe ya mũtumia ũtukũ na ĩkĩaga, na o haha hakuhĩ handũ Shereta harĩ handũ ng'ombe ingĩ igĩrĩ cia mũrĩmi cirathĩnjirwo, na koguo nĩ kuoneka nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na gũthegea thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũhana ta ũrenda kũregera location ĩno, no nĩ ngũria thirikari metĩkĩre moe ikinya rĩa naihenya. Gũkũ gũtiratũrĩte ũici wa ng'ombe, he kahinda tene kwarĩ na ũici wa ng'ombe, na hĩndĩ ĩrĩa community yaonire nĩ maratiganĩrio makĩoya ikinya, nĩ macinire andũ, na nĩ njũĩ ona aya manyitĩkana thirikari nĩ ĩke ĩmanyite, tondũ manyitwo nĩ community magakora mũhu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Mũhotetwo gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.